tukaranya na ithe thini watabarira yake muni muthenya omuthi tukiariria undu wegie uigiririki utongoria ine tukorania ciuria ndikiru muno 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 siate ona tugicaragia andu aigiririkire ithu enyewe twenda uigiririki ucio japawira thank you tuna mwashimu wa Jeremy Ngayo Kioni na daktari Joki wa Mai ate jeka kira gitumaga andu methe power naguo ndukanyitu Joki kwa tuika atiriri utire mundu umeta kuria gwetire muraka college ugwetire ate ikure daragwa ikure kwa ngugire hamuraka kagutha ina ti hapo ate mundu othe uyaga bias ya mwingi ndaumaga kahutha kana kamianda ni mundu ra access political power na ne kiwetha u Joki atuma kuga atiriri ishi tu wewe ngukire na uishi no gukuhurwa aria marahingisha giuthi gya no ugathurwo ugathi ate ajenga na muthenyo ria acio ndo cio me meguthenga ri tukaigwa tene gwakirwo tukaigwa ati ukigweta horo wa DP ndiragweta wabici ya DPP uragweta Haji ndiragweta wabici ya DCI uragweta Kinoti ndiragweta ngaki uragwe hi ni president uraro uge uri atiriri Ito tufati ukoro tuge Korea institutions, not personalities. Urona te, kiu nikyo githi na kiyo the, kia mafuri ma Afrika? Hau neho, hau dhena wa institutions, and lack of strong institutions, tutiri na medhi igi, ege, ate ugirora dhirikari, o dhirikari ukaga ikare hemu udu, mweru, na ni ukiyo ya dumahea uwira kaigene, na wate idhirie, ntuge ni wateithirie mutongoria campaign ni waheanire mbeca na nirakiona campaign citu uria ciri goro ukaheo wira riu ona kaingi ni ona ona ko parliament na the, of course na constitution ino jeru ni maroraga no uraheo wira ningi no ona ku kuri na siasa tondu ni mundu uria kiama kiugite uyu niwe mundu witu ni atuteithirie hana Leo tukeheria qualification cia mundu kana mundu ungituteithia handu tukarehe mundu ati watuteithirie kiama na macio ni maundu meri no uko watithirie kiama uko ni uri besha nyingi kana ni uri kirea wagikire no tikuga we niwe ungiteithia a Kenya othe ni utwayo kurora track record yaku aikorwo na turi na thina muno in Africa institutions uguo uwoga tutire na institutions shigima miaka na miaka ugirora mafururi maya makorawo mathiite na mbere makoretwo mararu mahotete kurwa ntuge na ugumania tondu they have strong institutions ni makoretwo ona kana no kana ni jegari ho kana ni wayura bara ya ugumania ni kurwo nao nayo kwoguo Idhwe ta munu watongoria kwa jaria mari thirikari thaici nijue of course ni murenda guteithia andu aria mamuteithirie no ni twambiririe kuiga andu a Kenya mbere Wanjiku tondu ungumania uko ni kuri mundu uthukagiria maisha make ni mundu wa kawaida niwe urathii thibitari agakora gutiri ndawa niwe mwana wake atangithii secondary tondu you know mbeca iria ciagire kurihira ciana ciothe citirĩ kuo koguo na ungumania uthĩnagia muno mundu uria Wanjiku makĩria nginya akaga irio already Wanjiku ni muthĩni na rĩu wamũiya tondu mbeca ici nĩ cia mũingĩ nĩ athĩna ona makĩria koguo niĩ ndingiuga tũrĩ na thĩna na to Kenya nĩ mabũrũri maingĩ ma Africa no of course Kenya nĩ ĩtongoragia maũndũ ma ungumania thĩinĩ wa Africa turi hau gatagatĩ-inĩ kũngĩgwetwo turi ho no nginya tũgwetwo tondu mũno nĩwona maroraga of course nĩ kũrĩ mathĩna wa corruption indexes icio na andũ aingĩ nĩ maugĩte rĩmwe ti njega na kĩ no iria cirĩ ho tũngĩcihũthĩra rĩ Kenya tũtirĩ handũ hega atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ nĩwe watũmĩka ndokĩra niene ni dena kanua pio karia getagwo kanua meu ni niĩ ngũhota
kana endi nini gota kwa washimu wa Jeremiah Gamenya uyo gomuringa uyo gomuringira ndagacoka nyene nie dasoka dabie daru tairori sia gothiege thiururukaga ikuguothe twa lutawira twa lutawira twa lutawira no na ha thuthari dakinyire thiri nikyo ndahota gukorwo ngeingira ukuguothe na nikyo ngota gukorwo ona ngihurathi ngogundi nikyo nguhurathi ngogundi de wa thiri twari kiari Lugai soka gakuri dikadi, nukuri kana lori ada kurumeira moja moja Jeremia, nukuri kana lori ada kiriona, kurumeira gani ni tuto kiri kwa kama ke, tuweka si yes. Meanwhile da, dewa vidi ona da biha ya dira mnyia, simu ya gema, ora kuga haga isoka le tukigena wigeriki. No mutog no kidugeta wa political will dio twitter a political will good eh how no ho na na hari mutogoria na koroni ni akiri mathina ma Kenya dete ugwito Kagame Paul Kagame Kagame waiya tele no one waitito ashok erosio ni akirutwo corona bond rona ashoke na thuruo ringi kana twike ni urera ndu na inyuwe duwa midia ni mutu itagiri, ni mutu itagiri ya muno. Todua ya na wadumu huyaga airtime. Todumudu atuikane muishina ni ekite dali na uigirele kinitu muhea hii blackout. Ona mweta muka agakodhi. Leu inyuwe na inyuwe muaka gaa duwa ya. Kuhu ona wajiko, doi wajiko wa kilora gahari ya kakiona oke. Ushio niwe mutu ongoria. Haikono wa na duwa ashio ni mwai muno. Yegu utuwa strategic. Ona mutu ongoria wa furori. Agaka hau hakuwe na kia kamo gaithia. Wajiko wa gashiri ya ushio niwe li utodo. Ona kiyari mari hali ya. Na idhwe tulaki ya dagu koro hali ya besha shikiri. Nige orea development ikoreto. Na mudu wetuo mwai na jomo. Hau ni matu itiri, todo development hideo yari na uria waitetera. No hidea mwai wa kifaki, of course, tugi thie CDF, ya igitaithi yari umodo oze. No aduwa Kenya aige ona atoguria mentality no ili ayatene. No ginya tukoro hali ya medha ini, niga za tugairu o keki. Na keki li unia umodo oze, kana agima. So, no ginya tusha jie mentality. Tumenya te development is our right. Tiatena uginya tu corona mudu ulihari. Of course, nikio tu madhuraga, matu tetele na madhie, maga kiuge farana, kana zibitari, diagiri ruo besha. No, muno atati ni madhuka gia na maga heni ya du. Ati, ni itari ho, itadhi tekuali ya na munene muna. Utile besha, no, besha shikiri haa nane shitu. Idhwe na ni wagi kutushokira kule idhwe kule ya mashinane. Mutu uliere mkweda tutuare besha shianyuha. Na idhwe na idhwe tu kukwira, ikira besha hale ya muna doria, kana fare eno, kana shianaishi. Eni? Utano uli ya kiegito wadu itope kichia kune ditunye. Hanini mulo, hanini. Aduwa kwa nyunyire ni mara kuirodera. Na maenda kuona kuheana. Maoni mao. Na kito vye kuhulia guwetuwa njiri. Tuigwe na maoni mao. Mahana ati. Hala ugumani ati na wana kani ya wehau. Tawata ututu nene jodhe hili ya gona. Aduma higa nona mareketi ya konyi ito. Nolorari gile hili ya ni mwigi wa kekeno henero tish. Leto siya kende ila adhiride. Hali gili wa mwenye wa kere. Hala umana abodi. Horo chio radira na maradira mudu ngina kurakirwo ugoro wegi wa kurukurwa na corruption Kenya ri ye ndirona hari na utheri weho acha corruption ni na Kenya matigaona na jere yagireire tondo no ko ni kunyitwo mathi magarekio na bodi ugoro tirona tutirona ndu ati mwekireire hinya ta kuhura na corruption na horo chio tongaria ni ndirona atogoria to athura ri thukucio matwikia ni agweta hira indo cito mundu athurwo aingira ku handu to present athia agweta indo ciake wabere ntonete ona makinyitwo no tugacoka tukona utundu mareko koguo na thirikari ri kumanyita tugacoka tukerwo ni mathi ni matwaro thini ri macoka makauma no na ungumani wathi na mbere
kuhutuona ta dinoshura kuhusu sopo. Nani kuga kulinga na nolea degi ugali. Kulinga na kula pusoni kutire undo le ndelea wa maana. Undo tuwa kinyama undo ta makoni atongoli ya taya mbafo lidhiri. Kwa kinyage undo ta ludhi ene paketu wa adule. Eloke kanyitwa mundu akinywa kule agetagwa ngiritha ngirinya ithano akubira sababu ya yote ati oigireleki hatire mundu wina ku na kirya kya makia mbere ya oigireleki ni heho ere ri kundu kure ndona andwachio ndona bujuri ndona bujuri ya mutiyo tiyo mwana ke uma unare guri yo kano nyereka Nikuru na kule mwana wa Israel. Enya mwa wikirite mtu ila ajitana na. Ita wachafa vidu. Kukie ya ogo jia kuna ayo nyigina. Na pore kwa hawa. No ni hari, adu wa Kenya na maiga kinya hadu maigwe na maigwe ni maiga nirate ni turaru wanohoro wa ugumania. Tika udu kagu zinabire mwakomwe miaka ere. Kana thirikari mwe thirikari igere. Todo ni udu urakariti adu adu matikorago na mwihoko ni maruzire hope na uchoka kumekera hope ni udu ukinyuki ya kahida kanene na etu udhiyaga tunaina mwanake owali kare ya dagitari haa onake ya leona PhD kuma korea igatoni university kutaigiri idhatu hadu kurari nothoni na mwanake ushio ara ugiri ya terera jiri ya te washo kabuge hema udumeri gwenda tonijigwa okeri ya muno ni gwenda uruwe namo ajira nyamu itago impunity ndio ya gometa na gikuyo na undu itago corruption ni horo au korwa ti ndugihutika neo impunity na gweko uri agweda mukundu araku ni na yudi uga utadu ni ogwechiria ni itago impunity na nyamu ya kwaga horo wa ugumania na no ndira muchokeirie na no gwo ndingenda kugatiriri gwechiria no shimegire kana ithatu waiti tumwire tu waiti twarahikaga ne juma erega erege akwi diko ikomika na itakinyeta ikominanya nereo iyo nanti ni no erege tigeno na thiniwa thiniwa ohiki wake ri kwa ina tongoria ingi metetu na umutongoria umuna koroti guthurwa thuragwo no itwe ni mutongoria bururi-ini ni mamagina the first ready kana maito wa bururi na ni maito wa bio tiga aya turathi tukiuga maito ga uku matura ini na ingi nyingi ndio na chigo ni kuna nyingi ya ndende jari ya chocho na tina ba ti ko nyi hi oro chi no ni mari to ma to ni mi no ni to chari ni mari to mu no we tuika we reke to kumenya ura wa chari ro we tondu ni ho nguma ni rokira ukona mundu ni okanaga rwani ari to riu athiri to sonko ni to celebrate ga bururi uyu na chiana no igwe chiana igetwo sonko baba yao na mundu agituika baba yao ritwa riu tungirumira na tiwaiti tudaria na ndawanake no ngirwa haria twa rabiririe bakasi kuinguru kuhururwa borithi na mahiga atakiga baba yao ni okite ni okari tukanyukia borithi tuyuka wangigi riu turi oki okay ni kuga atiri maritwa ni mega nicknames no bamwe ni ma tiwaga kumacharireria no ngukiuga atiriri uhiki ucio right na maitwa hururi uhiki ucio urari na murwa nyina na munene wa bururi yes iginyita ndo acieri na gutiri hindi mangikorwo magithiete uhikini na mwana na murwa mwanake uri wange wa ndo ikuri ya family ri I munene wa bururi ona kino ginya korwo I kuri maitu ndiri hindi angikorwo ni na miaka yake na maitu ari ho na ndiramenya haria arathie haria ari ona ko maitu ena ko igende na ko ga kimenya kugu na munene wa bururi ni aroi ugumani oyo wa korera wa ititu ri ti wa thiku ithatu ni undu ukoretwo ugithuthurwo kwa kahinda no munene wa bururi ri ndanagiria nyina thie wiki wa muiretu wa gavana urathuthurio ni ugumania ndanagiria murwa nyina athie uhiki wa muiretu wa gavana urathuthurio ni undu wa ugumania na dana todo gavana oyo ri ni murata na ni gavana wao na ni gavana wao na niwe munene wa Kiambu
koguo na tiku ni kuga atiriri no tondu ni arathuthurio ni ungumani ari hatiri uthu ni wabikira uta wira wa wachio no ndugu itu nawe ri iri oho no tiku gati ni tondu twina ndugu ri maundu mari ureka ni ndiyitikanite namo iyo ni message irari nene muno iru mwa wabiki ya president wa bururi wa Kenya na ndiukane turanyitira ndagiri yaku muno na ni takuga atiriri kana uraraga nyumba imwe nake na ni augire kana uri murwa maitu kana uri u ongo ku maundu reka wiriki ku uhoro wa kiho impunity bururini we wa Kenya uremi de u uhoro uchi wa kuga utadu ni turona uria they would do to they already doing na dira makanagia kana we murata wa deputy kana we murata wa president waigira ungumania ine haji dare kindu kia mungiria agukigire kana wabicia DPP nigo tuthira wabicia ndo amarito mandu wabicia DPP dinagia na gutigia rio hinya wayo nigo kurora maundu mari ureka wabicia DCI criminal investigation ona umati naguo ithio nigo kurwa ati mumana munene wa bururi nitakuga atiri ona no mumania airport agithi state house ri na werekere integrated house toru he shuria ore ndo urio bere ya gutuke na ni hokwenda kuga atiriri ni kwenda kuga atiriri institutions cia bururi wa Kenya nicio kindu kiria kina uritu gativaini na nikio ciageragia twageragia kuga atiriri ongo ni wabicia DPP wathurwo uguthurwo thabari imwe niguo we uhoro waku wa umundu ambe wehere wathie kurutira wabicia iyo wira na no guthura kunyita igana ate miaka mugwaja itatatu kana mugwaja na gati gucokera ni rimwe akehera na ni ukuona nginya wabici ya commissioner wa borithi onake kana inspector general ni ya miaka ena akehera niguo wabicio ikorwo kiambiria kuheka gitio mundu aingira akaruta wira na gatiga wabici iri ndugirie ngwenda kuga atiriri hau niguo tunyite hari achievements nima nitukoragwo twina mbemwe maundu maingi bururini theini wa thi uichi ke ona kuhuta kuhindi tukihuta gukira andu aria angi theini wa thi no na haha hari tungiambiria kuheo namba ri murwire witu na ungumania uria ukoretwo rungu rwa uhuru wa Muigai wa Kenyatta no tukorwo tutari namba njuru theini wa thi kurwa na ungumania ni mahururi manini muno mathia makanyita minister wa finance ona ruraya akanyitwo na agathiĩ na agathitangwo na PS wake na rũcio akakũroka wabici na mũgathiĩ na mbere koguo institution thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ irambĩria kũruta wĩra ũmenye atĩrĩrĩ ona warora mũndũ arakua ta rĩu rĩ na tinaguo tigo kiuga rĩ ona matarĩa twarĩ na mathiko ma mũndũ kwanyu ndĩrenda gũka kwanyu kũrĩa nyĩrĩ mũndũ gwĩtwo wahome wahome agwa rĩ tũkwĩrĩirwo maita merĩ pole nĩ ngwenda pole sana wahome agwa rĩ niĩ twacemanirie na gavana deputy gavana wake haha lifunel okĩte kuona mwĩrĩ wa ĩ wa gavana wake na no araririkanio nĩ andũ na andũ no maramũria tũgwĩka atĩa next tondũ gatiba rauga atĩrĩrĩ wakira deputy ikarĩre gĩtĩ na agenda ya mbere nĩ gũgũthika ũrarĩ gavana wapometi gwĩciria ekũhĩtithio ũmũthĩ nĩ wanyita rĩu nĩ ta kuga atĩrĩrĩ wabici nĩ ũrĩ na bata onakorwo nĩ tũrarĩa na bamĩrĩ na gĩkuũ kĩu wabici cirĩ na bata tondũ igũtũra ithuĩ twakua wabici nĩ ũrĩ na bata nĩ ũgũkorwo gĩtungatĩra mũingĩ ithuĩ twĩho na arĩa magoka na arĩa angĩ gũkĩra we na nĩkĩo mũndũ ũndũ wa mbere nĩ kwĩhĩtithia ũyũ wabici nĩguo aikarĩre kamĩtĩ akorwo arĩ ciamani ya mathiko maku rĩu agũthike koguo ũgĩruta wĩra yagũthike ũkĩruta wĩra rĩ ũrute na wĩigĩrĩrĩku ũngĩgĩtũma ũheo gĩtĩo kĩu ndũgecirie tondũ gũtirĩ kĩndũ ũgathiĩ nakĩo gũtirĩ ũndũ mũnene ũgũkorwo ũhoro ũcio wa gwĩciria atĩ waheo handũ ha kũiya wabici nĩyo ĩratũgĩrio makĩria na nĩho ndagĩtarĩ akugaga atĩrĩrĩ tũgĩgĩthurana nĩ tũtige gũthura mũrwang'ania mũndũ wa gũteithirie ũndũ wekire mũna wabici ĩrĩa gĩtĩo kĩrĩa ĩhetwo rĩ nĩ kĩraringana na mũndũ ũyũ na kĩrĩa gĩetereirwo ekwo nĩ kĩraringana na mũndũ ũyũ mũndũ ũyũ wamũthura tondũ nĩ arumanaga wamũthura tondũ nĩ aĩtũ maũndũ tũrĩa tuothe tũgwetagwo ikinya rĩrĩa rĩkinyĩtwo nĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta mũnene wa bũrũri ũyũ
na ni no gwere thi ciume igere ithatu riu no gwere uguo riu ndina umiriru hau mbere ni ndena guya ura na nganja nyi ri gututiga bururi uyu uri tofauti kabisa ono horo wa gwiciria ati na tindeuga na uru ati mundu no athie garagaria na kuwoke hanaga kurwe to ni aroneka ina rukunguru igi gukira athuruo na titondu wa kuri kindu arugamireire agatuika ginya gavana waku na kuna kuna ku riu ciho no mukinyu muthia to ni twambiria guthoma chapter 6 kuligano era gu katwikirie he handu drona dina kaudu he da kaudu drona ena kaudu drona we nako no ni tuguka ndenda twikirie hanini jamba ya wira muthenya umuthi tukeriria undu wigi uigiriki ndona andu ingi muno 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 maratu andikira tugicoka ni tugu kana tuthoma thome sms ya nyusiga nona na joki ukirute kaudu ndrona he kaudu gagukunye handu tabarira yake muri reka tuikirie